Nĩ kũrĩ andũ a kaunti mathire makĩmomorera andũ acio ibanda ciao. Nĩkĩo ndĩmetire tũikare thĩ nyambe ndĩmere wa mbere gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe thĩinĩ wa thirikari ya kaunti wĩna rũtha rwa gũthiĩ gũthũkĩria kana kũbunjabunja indo cia mũndũ tondũ nĩ arenda ehere harĩa arahũrĩra biacara. Nĩ tũrĩ watho na watho ugaga thiĩ ũhe mũndũ ũcio notice ũcoke ũmwĩre wamũhe notice atige angĩkorwo nĩ kũruga kana ongorwo nĩ kĩbanda kĩu eherie mwenyewe no muonie harĩa egũthiĩ. Na nĩkĩo njugire tũgũka twarie nao nĩgetha tũrĩkanĩre nao. Harĩa mũndũ arathũkĩirio twarĩkanĩra tondũ kũrekirwo ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ngũmathondekera ibanda 10 nĩgetha wa mbere tondũ nĩ ndĩroigire tũgũthondeka Thika Industrial Smart City. Gũtirĩ city ĩngĩ gũkorwo ĩhiana Thika ona icio cirathondeketwo mbere-inĩ ya Gĩthumo na Naikuru marĩũkaga gũthoma ũhoro wa city gũkũ Thika. Na nĩgetha andũ makorwo makĩmenya standard ĩrĩa tũrenda ona angĩkorwo nĩ mwendia wa indo cia marĩ marĩ thĩinĩ wa kiosk yake tũgũthondeka ibanda 10 njega nĩgetha tũhe andũ acio makorwo nĩo a mwambĩrĩrio tũmonie nĩ haha tũgũthondekera. Wa kerĩ ndaiga tondũ makĩrĩ na ciana mwĩre metereire ta ciumia icio 2 kana 3 tũgĩkarĩkia ndaiga nĩ mekũheo ciringi mũndũ ciringi 7,000 7,000 nĩgetha o kaũndũ karĩa mũndũ aragĩka kanini angĩkorwo no kũgũra kamũtu ka hwainĩ nĩ agũre thikũ icio mwĩre tũmũthondekeire. Ũrĩa wa bata kuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa watho wa bũrũri wa Kenya rĩ, katiba itũ gũtirĩ mũndũ ũtahetwo haki cia gũkorwo erũgamĩrĩire ta mũndũ kĩũmbe. Na ona angĩkorwo we ũtonga waku nĩ wa ciringi 5 nĩ ciaku na nĩ irangĩrĩtwo nĩ katiba ya Kenya. Tũtikagĩe na ũndũ ũgũkorwo atĩ hihi andũ marahiana ta wona mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩake atĩ kĩhiana gĩaku ũkona ta wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmũbunjabunjĩra. Thirikari ĩno ya kaunti nĩ ndera andũ aitũ arĩa tũrutaga wĩra nao ndikwenda gũkanaigua rĩngĩ.